wa mbere ni ngwaria kanitha-ini witũ wa Mũkũrinũ tondu kũu nĩ kũndereirwo. You failed us as a church. You did a very great mistake. Nĩ mũratũhĩtĩirie. Kabora tũngĩrarĩrĩria atirĩrĩ maretirwo mũthenya ũngĩ tiga mũthenya ona mũthenya nĩ mangĩthire. Ona mũthenya nĩ mangĩthire. But living closely your sanctuaries on Sunday nĩ mũronirie acirika acio president nĩ mũnene kũmakĩra. Nĩ sawa nĩ mũrakĩheirwo mbeca iria mũrakĩheirwo Sunday nĩcio mũkareha. It is okay nĩ mũrakĩtwo nĩ maraheirwo. Maraheirwo. Watu walitoka na nduko. Na nĩ sisi irarũirwo mũthĩ. Sunday mtakula hiyo pesa. Okay, Sunday mkera shirika yatia. Mwari ko Sunday. Aya amwatiga ri mukamera atia Sunday. Are you understanding? Ni ndani drauge na gutura njugite oguo. Ni president eda apostle Ibwa Muhoere kana gwakorwo kwina that opportunity akuje ile madhabahu natumikia. Hau niho Ngai wako akoragwo. Ni nyumaga muciye ko gakigongona-ini twathoma nawe haha Exodus 20 verses number 25 and 26. Ati kigongona-ini ni neho ndire mukoraga. Lakini kwenda huko unless ni fellowship sio Sunday service. Na wiga gutire thina wa guthie ku muthenya ura murathire niguo urari. Muthenya ura murathire. Na matu murathi mucemanio kwina mugatiga mucemanio uria wanyu umuturite muthi uri. Ona ni kwa gutura micemanio iri muthenya umwe niki. Kogo kuratonia atiriri gwi gikundi kimwe kia one term na gwi gikundi kimwe gia two term. Na mundu na democratic right ya gusupport. Na mundu ena democratic right ya gusupport mundu areka atia. But as a church God has called us otherwise. Ndikiona gataru kanitha wanyu andu a one term ni meguka na mamukirwo na president no eguka na amukirwo othe waga kuhurwo niki because you are a unifying factor. No inywe ona mwe hau akiaragia ni muramenya rikio thie toro mundu akira murugamo uria akite atia. So until when ndrugire ati undu mwega undu muru ona ngiko ni andu othe ni undu muru. Na undu mwega ona ungikwo ni mundu umwe kana wage mundu wa gwika undu ucio niguo mwega. Na ni ngwira thinjiri itu haha ni ndimuhete gitio na ni muyo uguo no ndimwitigirite ndamwira ma. Ndakugeithia murori wakwa acoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tena mbako kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo magĩkinyanĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Toya mundu mweke wa kwiyaria kwiitura na mundu akena rugano rwake kuringana na wangiona kwagirire tondu uguo niguo kuri akonyita ogani thiini wa tabaraitu ya muthenya muthe ngetha tikire utani hamwe na ithui no yagurikane twina andu metagwo Fineland. Murega njitagwo David Dogo na ni CEO wa Fineland Properties Limited. Turamurehera project iretwo Genesis Estate Project. Ona igiona tawa ikaranga no ugoka Kristo augire nethe gututhondekara wikaro na warika wikaro ucio negoka gutuyira atatugirite ri uyu mugunda mwega uyu haha uke tuikare haha uke wake your retirement home mucio waku akira ciari yaku na wikare na thayo guku ri ni kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Ni njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC na ni ngetwo Apostle Ibwa Kayole. Turakonyita ogani guku kwa Fineland Properties Limited kuria turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona ndi maundu mariko wona guku wa mbere guku ndona kundu gukuru kundu mundu agiaka retirement home mundu agiakira ciari yake na mundu angigura thuguri mugunda uyu akawendia. Asante. Kwina mai kwina barabara kwina thitima o ti mundu wakite na guku ri ni Kiharo constituency eni goko ne kwanyu ne kwa muka
wanyu Kwachoguo. Keharo constituency. Wegorera broti cia muigana wa 50 by 100 At 660,000. hura thimo no ya Fine Road Properties Limited 0768 88 99 23 uke wigire mugunda guku onawe ukorwo wi amwe aria magatarwo bari na mugunda guku na tumere atiriri ona ngiona ngaita aikara no agoka. Asante mwetere no atarage ukari uyu mugunda uyu tiri. Thank you. Asante. Na ningi no wega ngurikania season ino kwina ndagitagwo Marvel Safaris. Neo magubangagira thabari ya guthii kundu ngurani guku bururi-ini makwire gurabatara guthii ekonenda guthii Mombasa ekonenda guthii Dubai ekonenda guthii Kisumu ekonenda guthii kundu guothe nda guthii Marvel Safaris nio magubangagira thabari yaku ya guthii kundu ngurani magubangagira kuria ugathii muka uria ugathii transport ugathii nake ekona batara tu guide wira onegetha gutigira ati we ni magubangira thabari o tora we ungiona kwagirire ni turaku introduce kindu gitagwo Msafiri Wallet. Msafiri Wallet ni kuga atiriri ati no urihage oro kahoro wamenya ni ugathii kundu fulani na muthenya ucio wikinyo gakonu rikitie kuriha mbeca tau ni to mweri wa gatano ni tukuthi kundu gitagwo Mombasa na no wenda gutujoin tuthie Mombasa itikira kuria Ian wa Voice kuhetukira 0718 nigetha gubange thabari muri ni mbeca cigana nigetha mambio gubangana ekono kenda gwatujoin mweri wa gatano ukiambiriria join us tunyitanire thiini wa tabarira yo ya guthi ku Mombasa. Karibu sana. Imwe ne kurutaga wi muiru muno na nduri mundu muiru na makagai mundu wa kamera angikorwo ategukwenda angikorwo ari na thina nawe ndio gocambithagia gwikirira ona iguconorithagia mwena uyu arokigathwo riu ona taramba gutugeithia ndero gugeithie ni CEO wa Fine Road Properties Limited. Wow, asante. And I have good news for you. Mugundu ria twahoeire ri tutigitio kia kimwe. What do you mean? Maguta maku ni mararuta wira taithi no riwe ndigo weteria ni tuibithanirio mugunda wendagio ngiri magana matandatũ ma 60 taithi ya magana matandatũ ni ngiri 60 6,600 so ngiri 60 na magana maigana wena ngiri 66 time sireu megondere kenetio no imera riu tutigetie kia kimwe ndo wendie kiu kimwe ona kiu no hotherwo ni ndo twahanda kwa Ngai anyway yes ko tukwendia kia kiu tu na kia kimwe tutigarite just one kuria gwa Fineland Properties na mugundo ucio twamwendagiria na ngoro etheru muno and we are ready kumuhe titles icio na ni tugoka ona ni nyumu na thengi muno ni gutuhoka ciana citu niguo na inyu tutikamuguithia kamugoithia yes asante no wathera gukira host ngugika ciana Jehova ni akindongirie ndakinya kwa ngugi honginya yake ndimuonie ndarutaga wira wato muikara kameme-ini gaka na kunyanikira kirindi kameme gaka ni kega ndakora kundu gukuri kwega na ni andu ingi muno mahoya guikarira giti kiu ri riu njike atia riu aririe Ngai ya mawa ya mawa wakienda kunyonia ati riu ningi ati ti undu munene guka ati ni andu ingi wathie na ku uraiga ri oro abari atiriri riu ri ha ni opportunity Ngai aheaga mundu ndarikire guthoma undu riri ati ndirama ati nini ni Ngai ndathimaga mundu ria ngwenda Ngai ni mwitei Ngai akenagia mundu ria kwenda gukenia ina karathima mundu ria weamurire manoa ni arathimirwo ni Ngai aterigirire mundu ndakana kwira Ngai ti mwitei nyita gaka atongoragio ni ngwa na marurumi na thutha aumagwo thutha ni mbe cia mwaki agiuka ri kira kimutongoragia ni ngwa na marurume thutha wake nini ni mbe cia mwaki mundu kana kwenda kana ore erega kwenderia ciana cia Israeli kuria aigite ne uka kumona gutuika ate iroma cia roga gogota sao miti agwagega koma ugwe gokira riu nake Musa kamera riu ni hindi ahariria guka riu muthuri ucio riu ni hindo de hindo riu ndari aroka asa ni hindi riu arehaririria riu gutuika ate roheri no hetuka kigate ni hindi ya guoko hindi riu na kwara ta gukira ciana Israeli agikorwo niguo na ndokite ri tutikomwenda Ngai witu ni mwitei Ngai witu ni mwitei Ngai ni ehete gitio na nikio ugoci wake ndangiurigithania na kindu o giothe hau ri Isaiah 42 verses number 8 thoma kuga atia ndurehe Biblia yo thome ni tora confirm no kwina andu maraiga mararirio ni Ngai turigwo ni Ngai uriku ni tukwenda kurora maundu macio ranjira Isaiah ki
Isaiah 42 verses number 8. Yes. Iko igatia. Nendo thome nigetha kugerera tu ciakwa. Akorino mwendeto. Gireta kia akorino to yondo. Thiko cino nginya oheane kahari na gathomo hau. Geithanagia na ningĩ ndiko geithanetie. Kare kogoko. Oiga 42 42 verse 8. Haya geithanagia. Mwathani akumio ni nie wanyu apostle wa watu wote, apostle wa Gen Z ni heyo ritwa ringi umuthi. Apostle wa watu wote, apostle Ibua Kayole, Akorino Kenya 1, the chief general commander of the army of the Lord, na ndungataga na kanitha witagwo Altar of Elevation Church Korea Jiro Kagundo Road farafara stage Jiro Kagundo Road stage ya Makama Hardware. Ukaingira na karami kau ugo gakinya tayari hardware, kanitha ni wakinya hari uri. Yes, thank you very much. Riu mandiko makiga atiriri niene nie mwathani riu ni rio ritwa riakwa ndigetikira kugayana riri wakwa na kiumbe kingi nie Ngai ri ndigetikira kugayania riri wakwa na kiumbe kingi korwo ni tungiakona gikuyu kiria kio ri ni ungiigwa cama wa ciugo icio tondu kiu kiugaga atia no ru ni tondu wa unyihu na ucongo wangoro ya nyihu osigu osongo thena wakiro mundu ucio ndari na ciugo cia Ngai cingehota no ru ri Ngai witu gitio giake ndagitikira kugayania ugoci wake na kindu kingi o giothe ona kana kuigananio na muhianano that's why it is so sad mutungatiri kana muthinjiri Ngai atuike ni mundu gu compromise ona tukinyita gutukaga atiri tona ndikire muthomu wa Biblia ndugatuke tuka kunyenderia gwe haha kinyamure ate ndithando kuria kirekanio ria atwarirwo Ngai cia ndago ni cinikaga Ngai cia ndago ni cinikaga ki ni mwiteo wa Ngai eno no Ngai e mwiteo eno ya gikuyu ni nie Jehova riu ni rio ritwa riakwa naguo riri wa uria njikirirwo ri ndingitikira kuheo ngi ona kana njitikire mihianano ya gwacuhio iheo rogoco rwakwa na noigwa iyo ni authority araria nayo nikio ndakwira giki ni kinyihu muno kena usungu wa mbere congratulations asante sana riu ri kia mbere wa mbere guku ni uraturendi guku guo ni uramenye ni uraturendi ni hinda ya mwana wa Singo matha kuona mwago naguo thingu ni ukarugama naguo thingu wa muciarire no ta nguonde mukangu Ngai emeni nene ndetikia atiriri Ngai akenagia mundu ria renda gukenia na karathima mundu ria eamurire na ngwiraga matuko maingi twi nawe ndainire rwimbo kiugo atiriri ona ungiona Ngai ta aikara rwimbo no ukoro inite ndiwe ona ungiona ta aikara Ngai no goka ona ingiona ta aikara Ngai no goka rwimbo no nyinite ngorogo ndi muini ameni wanje bachako leo ri kiuria kia mbere ni atiriri mbere ukinyite kanira atire ndiri we ni urathire kuria thingira munene wa iregi wa mbere ndinathie ndinathie ni uretitwo officially ni uretitwo wega pio kadi ni kadi kana thimu we tiga kumenya uria ndiretitwo tondu ni ndiretitwo na njira ya thimu ndirahurirwo na gitio kinene muno ni murata wakwa itekwenda ku disclose haha tondu ndimuhete gitio giakwa nake tondu ni my boss wira-ini na ni ndimuhete gitio giake so ni arani consider ndi umwe wa andu aria mabatie gwitwo kundu ta kuriku kundu ta kou na I was very free and ni ndamwirire ndikuhota guka ndamuri ni ndikuhota guka ndi tondu wa itumi cia njuri atiriri andu ingi muno ri andu ingi muno maturaga maigaga no mende guthi kwi mutongoria wa bururi muno niki giatumire we urege guthii one ona kanitha tari ndiku tondu ndikimionete ku no Ngai ungiguteithia ndiri kenjaragia njugo ria ndiroiga okay wewe ndaga kunjinoro tukiaragia ni sawa ngugi Ngai no akanjeheria guthinika no tukambirikia basi kana ukirikia we mwene ni remetwo ni withondekera ni remetwo ni withondekera no riu ndikwenda urugameja kemerikia tare mundi ndo egwoko iguru nitukumirikia iyo nitukurikia the reason as to why ndiraiguithikire ndiguthie tondu wa mbere
niĩ nĩ njũĩ Ngai at a personal level. Nĩ ũĩ. Me, I know God. Ngũgĩ no harĩ tonekanaga ndĩ mũhonoku. No results iria cionekanaga ndahoera mũndũ kana ndaruta igongona nĩcio cingĩonia kĩrĩa ndĩka nĩ njũĩ Ngai kana ndũĩ kana ndiũĩ. Ona marĩko baiga mũkamamenya na maciaro. Mũkamamenya na maciaro. Ti ciugo. Ti ciugo. Ti wĩira. Ti wĩira. Ti nguo ndaihu. Ti nguo ndaihu. Koguo na gacunguruma no akorwo ko Ngai. Nĩ hinya. Ndũgũkĩyũmĩrĩria ningĩ. Ndũgũkĩhũra mbũthĩ rĩu na interview no mũtanga. Tukire gutheria ndũrĩka. Ngai na tukire gutheria ndũrĩka. Gacunguruma no karĩa kamwe nĩ tũkoĩ. Ule. Amina gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire njage gũthiĩ State House ona itarĩkĩtie gwaka kanitha nĩ tondũ hau kanitha ũkinyĩte ti State House nĩanĩte mbia. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. And me, I am cornered in 3 things. Ndĩcitaga triple G. Genuine God, genuine worship, God of results. Nĩ ngũkĩrigwo atĩrĩrĩ. Ai, gwĩtwo State House ti ũru. Na ti ũru gũthiĩ. No na ti ũru gũthiĩ. Me, I was having a problem with Sunday. Sunday. Ai, ndĩrona haha thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho hena mũrango tu kwĩhingũrĩra. Ona hena kĩũria kwenda gũkũria nĩ njũĩ gũtũcokeria haha nĩ atĩrĩrĩ. Yes. Ithuĩ nĩ tũbatiĩ gũthiĩ kũrĩa kĩgongona kĩrĩ. Kana nĩ kĩgongona gĩbatiĩ gũka harĩa tũrĩ. Rĩu rĩ nĩ ngũgũcokeria na maandĩko. To na nĩ nyongagĩrĩra ciugo. Tondũ nawe wĩ mũhata hatĩri. Rĩu no mũtũhotire na ciugo. Rĩu weru gĩkĩcaci kia rĩu no nginya kĩngĩhotwo na maandĩko. But let me tell you my brother. Ithuĩ nĩ tũthiaga harĩa kĩgongona kĩrĩ. Ti kĩgongona gĩthamaga. No understand. Ithuĩ nĩ tũthiĩ. Ngai ũyũ tuonaga rĩ, Ngai nĩ Ngai wa order na nĩ twaragia gũkũ mũno nawe. Ciugo ici nĩ twĩraga andũ aitũ a gũkũ. God is a God of order. Ngai nĩ etĩĩte, Ngai nĩ etigĩrĩte we mwene. Are you understanding? So ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩteithia Ngai nakĩo rĩ nĩ kũ-live pa order ĩyo yake. Mũtigaconorithie rĩtwa rĩake. Mũngĩconorithia rĩtwa rĩake nĩ kũmũconora. Mũthuri ndarĩ itherũ nĩ aconoraga mũndũ. Na nĩkĩo hena rwĩmbo-inĩ twatĩrĩrĩ. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova. Nĩagiririe rĩtwa rĩaku itheru baba rĩconorwo. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie. Nĩ ngũkũruta rwĩmbo nĩgetha rĩu ũkĩmenye tũtiganaine kĩroho. When the host become hosted. Rwĩmbo rũu rugaga atĩrĩrĩ, maguta marĩa wamũitĩrĩirie we Ngai ndwamaconorithirie. Okay. Ti nda. Okay. Nĩ Ngai ũtamaconorithirie. Ndwamaconorithirie kwĩ ndũrĩrĩ. Tũina wega. Imba vizuri. Nduruthiaga atĩa? Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndwamaconorithirie ndũrĩrĩ. Okay. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndwamaconorithirie ndũrĩrĩ. Tũrathoma nawe buku ya Thama 20 kahari 22 na kahari 23 na kahari 24. Thome. Ndoma. Na wajitekeria. Ithoma. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa ũkwĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, inyuĩ ene nĩ mwĩoneire atĩ nĩ niĩ njarĩtie na inyuĩ ndĩo igũrũ, mũtikanathondeke ngai ingĩ cia kũhoyanĩrio na niĩ, ngai cia betha ona kana ngai cia thahabu, mũtikanacithondekere ona atĩa. 24. Thondekagĩra kĩgongona ũgĩake na tĩĩri na ũrutagĩre igũrũ rĩakĩo mahaki maku ma njino ona magongona ma ũiguano ma ndũrũme ciaku ona ndegwa ciaku ona ningĩ atĩrĩ, kũndũ kũrĩa guothe ndĩrĩtũmaga rĩtwa rĩakwa rĩririkanagĩrwo rĩ, kũu nĩkuo ndĩrĩmũkoraga na nĩ ndĩrĩmũrathimaga. Koguo thingira wĩire giti kĩgongona. No. The State House is not a house of God. State House ni makao makuu ya nchi hii yetu ya Kenya. No ti kĩgongona kĩa Ngai. Ti kĩgongona kĩa Ngai. Are you understanding? Ti
State House tukio kigongona kia Ngai na ona korwo ni aretanire muthenya ongiri utari wa Sunday it is okay ni muguthie no riu ri muhinge makanitha mutige kuria Ngai wanyu mutunganaga nake muthie mukamwitere State House yani mutige Ngai kanitha mumwitere State House na ni muigua ndikwenda nyumba yo reko na maundu what Riu njuri atiriri riu ri andu acio othe marari kuu ri ni mararugamirire akorino othe no andu acio othe marari kuu mararugamirire o ene kana makanitha maria mahunjagia to ni ngwiraga kanitha wa mukuriro ti umwe ni igwa kanitha horeretwo Israeli Seminar Amen kigongona kwedu ni Kristo amina amina kanitha wa Ngai te amina ni nie kusema na kutenda Israel Church no wanyita so acio marathire ku that is not the voice of all akorino to ni ndirakire kuo matirakinjariria nie tunaelewana vizuri we na thina nacio marathire ku andikage thina ona tene na tene asha me I know how to mind my business ndiragia na thina nao tondu ndiyo makinyanirie ha ni megwitwo ku you can wanyita and it must have started from somewhere me to the bad thing or the good thing with me I mind my own business no haria Ngai akihete mugambo bururi-ini ugutwikai kogo tondu sensitive tatu ri ni ngutwaririria tondu ndi umwe ni ngutwika affected ona mukurino tondu riu ne akurino the mara classify kogo no nginya ningira rutire mugambo you didn't see me there this is the reason as to why I didn't go there no ni ndigekenjeria andu marathire ku they have their own reasons ati ono ngimeta interview ino ni megukuhe gitkihoto o itumi ngima cia gutuma meke atia so the problem was me and that yes Riu njuri atiriri kiure kiki ngwenda gukuria ri ona ndoni Simon K na ni murata wakwa muno anakona YouTube Simon K akigora ati onake ne guthiete kanitha athie kanitha ri akorwo nake mutungatiri wake ri athire atiga kanitha riu aroigaga atiriri riu nie mutikandaranie na andu acio ndirari umwe wao njuri atiriri maita maingi muno ri tuguiga atiriri atungatiri muratuhingica muno tondu riri ugatungatiria amwe sorry hau ni ndakira no akira sokara songa rudi Toromenya ni atiriri ithuiri nyumba ya Ngai twene nyumba ya Ngai ni ya gutio very true na hau no twathia gutungana na Kristo exactly riu gutwikite te muthenya uria ona hira mathani kubiga te ya muthenya wa thabatu ona hena rwimbo tu na tukugatiriri ni mwega muthenya wa kiumia gegegitana njukire thie na andu akwa othe tukahoe na tugathe Ngai aria mathiaga Saturday mainaga tiriri ni mwega muthenya wa thabatu gegegitana njukire thie na andu akwa othe tukahoe na tugathe Ngai ukai tuthie tumugathe Ngai witu nyumba-ini yake ngoro yakwa nikenaga muno ni ungano andu a Ngai. God will not be diluted by your perception. Ngai egutura ega no riu ngiuri ni atiriri maita maingi muno ri rimwe riria muguthie kuu uguo ni kurira muhindi mukuhinga kuhoya sorry nda classify hau uguo no na wina kaundu na ne ngukochinura we handa wega maya mudrandi urake hena riri hena mundu urarugamire hau na roiga ati ni aririo ni roho wa Ngai na gatwika ati president ni eguthie miaka 10 what is your take about it? My take is unafi wothe o confirm ago wari wa Ngai wahinga give time so relax riu rathina twina uri uratumbirwo ndumiririo niwe twina thina rake tinyo mugetumanaga tuthira ri atiriri Thino ni korona andu ni makona anxiety ukarigo nginya taratara nditangu wakanja nyumite kuiga Ngai ri aranjaririe ona ni nikugia na thina naguo uhoro ucio uria no
But one thing I know, you cannot joke with the Holy Spirit. Jesu ni ugire uri karuma Ngai ni akoherwo no uri karuma Roho Mutheru ucio ndakoherwo ona tuina exposure nene muno ya social media. Please tigai kugurukira maundu ma Ngai. Ngai ndendaga kugurukirwo. Yes, tunaelewana vizuri. Yes, Ngai ndendaga kugurukirwo. Please be serious a bit. Ndugithi kwaria perception yaku ugeni Ngai ukwirire. No, that is sensitive. Tondu Ngai ucio ni akenda guguconera mbere handu aya wera. So agikorwo murata witu tondu ni murata wakwa at a personal level, araugire ni Ngai wa mwariria. Ngai no ahuthire mundu wothe. Ku tutige ku disqualify. Ko wa mbere tigai ku disqualify tondu Ngai enda gutumira muthuri uria wendaga guthie ita-ini kuruma Israeli ri arekire bunda yarie. Ngai gutiri kindu atangihuthira akenda kurekereria mugambo wake. No, unabii wothe oyago ihinda uhinge kana wage kuhinga. No ru kiuria mundu ranjirire ngurie kiuria gitondu ni kiuria tumanguria atiri ranjuririe atiriri ithuĩ kare ithuĩ andu a Central kare ithuĩ tuthiaga kuhoya ku thingire-ini wa iregi kare ithuĩ wa mbere tuingirite thiini wa political mood. I can classify those prayers to politics. No, understand? Ni tuingirite riu thiini wa political mood. Na thina wakwa ta religion itu na ta kanithari tondu ni maragithire kuhoera president wa 2 term ri presidential candidates wa 1 term ri makahoerwo no. Na mariga niwe Ngai arenda. Na mariga niwe Ngai arenda. Na kuri no the tia 1 term kana 2 term. Turi taithi guku turi andu othe matwiragira. Tari guku andu othe matwiragira. Ni kuri na 1 term na 2 term. Dina shirika 2 term. Na nikyo kuri ndathi kuhunja kana guthikana kana kuruta igongona njuragia aya ndakora ri ni 2 term we kana ni 1 term. Are you understanding? Ithuĩ ta kanitha kiu ni kiha giakwa ni dignity ya kanitha wa mukurino. Dignity ya kanitha wa mukurino ni mwathie gucambithia thuri mena mbui mbere ya andu niki tarore aturugirwo ginya athuri ndio na mararumwo irumi nduru muno na andu aya agency matine ithako mararuma kuruma asa ni maheanite gitio na matimetigirite. Senator Mithora aririe ni abai ni agency. That is the spirit that is there. Todo aciari aitu a mbere maheanaga gitio na magetigira mundu gwitigirite ndangikwira ma you are my friend na ni uyu guo nie ni unjiraga ma ni unjiraga apostle ungigera gacira gaka ni ukora geraga kana ni kuthikagiriria mundu witigirite mundu arekagiriria ore o akionaga ni arora eroreire na kwena kirumi gitagikinyirira ciana. Mutongori wa mbere wa hau kabere ni riga kuga mathiko-ini kuria mwena wa Kirinyaga kuiga atiriri inyuĩ kanitha ni mukwenda mukorwo mukimenyerera either muikare mwena wa gutwara andu matu-ini mutigane na politics. We ni ukura ta igirira kwagirire muthuri ucio muthamaki wito wa bururi aririe ahuthiritwo ni Ngai kanitha niki kwena kio ni andu marenda kuhoerwo ni arwaru hoerai turenda kuhunjiria ucio iguru tuhunjirie. Me, I don't know about politics. Kogo ni kuingirira guoko-ini gwakwa politics ri ndetukania na undu utari kirikano-ini giakwa. Are you understanding? Na nikio either ndoka hatwaragia horo wa council, horo wa kwenda na horo wa ki tondu iyo ni oraini yakwa. Wana siasa ni maria cia siasa. Moka tumahoere Ngai agikenda mathurwo, it is okay. Angikaiwa matigathurwo, that is none of our business. Riu ira ni kurakiri na murugamo kwina menye ndio kana hi utari wa kugurikana ndani atiriri especially taru kwina maundu marathi makiga murugamo itu ta kanitha ni fati ukoro ina murugamo wa kuga ati irigo we athurwo kanitha one ngigia na murugamo ndianagirira tondu menye bururi uyu ri ona acunjia ni macaguranaga mena kura na iguri umwe ona mukuri umwe akiuga ona ithuĩ ma consider gota mena kura which is very okay ona ninde na kura yakwa ni thuranaga but because of the position that God has given me ndingirugama njuge thurai uyu tigai uyu riu ni wehera roho-ini riu riu ni weithigurira na nikio nginya ngirumwo ni ciana ri gutiri Ngai ndangiguteithiria hau. Am I communicating to somebody? So dignity ya kanitha ni yurite pio wa mbere tutingihinga kanitha
tuthi tukahoe State House. Why does it not happen with other denominations? Atugutweke ati ndaiguire ukiuga ati taru theici president taru no ere andu Anglican othe moime mathie State House. Kana tutwike ati ithuĩ Agatoleki twathie mitha State House. Okaga kwanyu mitha. Abatara ngai yanyu. Okaga kwanyu na agaturia maru nĩ ndĩmuonaga. Agaturia manu. State House no gwake araikarire thĩ mũndũ ũrĩa mũgwĩka mahoya mau na thiomi icio rĩ mũthia matikarĩte. Tani mũkĩmũkorire gwake. No enda gũthiĩ kwa baba witũ Bishop Mwai tondũ nĩendete kanitha ũcio mũno. Athiaga agaturia maru na agaitĩrĩrio maguta ekigongona-inĩ akaigĩrĩrwo moko akatigana na president kũrĩa nja tondũ ndaingĩraga ngari no ngaingĩraga kanitha na ngari. Ngandi arũgamĩte thutha wake. No nĩkĩ tondũ nĩatĩte kĩgongona kĩu. Inyuĩ Akorino mũrathire State House nĩ mũranyararithirie kĩgongona kĩa Mũkorino kwĩ president. I am telling you before God nĩ mũranyararithirie Ngai witũ before that president. Na Ngai ataigua tha nĩ ũkuona ũrĩa andũ aya mekũng'aũka. I am speaking this as a prophet. Nĩ ũkuona thĩnjĩri acio ũrĩa mekũringa thĩ ũguo because that is not the order ya Ngai. Nĩtũgĩa na mĩcemanio ya kĩharo annual prayers cia Akorino tũgathiĩ kĩharo gĩa thukuru tondũ tũtingĩhota kũiganĩra handũ na Ngai ndatũhotithĩtie kwaga convention president agoka hau hatirĩ na thĩna tondũ nĩ president wa mũkora. But we cannot Manturiga kuna president athiĩte Nyĩrĩ kĩgongona-inĩ kĩa independent wa mũra wa maguta. Ti maguta mathire kwa Mũrũ State House. Si maguta mathire kwa Mũrũ State House. Nini imefanya na wachungaji wetu makanyararithia Ngai yao ati o nĩ gũcontrol ta remote yo. In the name of money, in the name of good influence, that is not God. Rĩu rĩ tuurie rĩu kwĩna tuonaga mũthenya ira kwĩna amwe me thingĩrĩ-inĩ wa Iregi na reke me mwena wa Kandara. Acio no Akorino. Acio othe nĩ Akorino ũraigua kiuga gĩthomo gĩkĩ kĩ Iyũndũ. And from the reliable sources, gĩthomo kĩu kĩa Mũrang'a nĩkĩo gĩabangĩtwo gĩ kĩa mbere. What agency ilifanya kuwekwe ithomo igĩrĩ the same day. Rĩu nĩmoke haha matwĩre gatagatĩ ka andũ a Mũrang'a arĩa mararĩ Mũrang'a na arĩa mararĩ State House no mararĩ kũhoya Ngai na no mararĩ kũhoya Shaitani. Tondũ Paulo oigire atĩrĩrĩ akinya itũũra rĩa Korinditho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesu tĩingĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Ũracithĩrĩrĩkia ĩ nĩ mũraika wa Rikuna nĩ ũkoragwo nyĩmbo-inĩ na mbeca iragayanwo na gũkũ na we gũkũngũnda ripamu ũkĩara tondũ Ngai nĩahete ciakwa. Arafu irarĩ nginya rĩa ciakwa. Nĩ kĩndũ kĩa mbere ndĩrendire kũria ibue kũu. Apostle witũ eko. Nĩguo ndĩroria ibue kũu. Na tũtiga nĩ ũru gũthiĩ. We don't have any objection with mũndũ rathire. Gũthiĩ nĩ wega but ũguo ũraiga nĩ atĩrĩrĩ. Andũ nĩ gũkiumĩrĩte maũndũ gũkũ social media. Nĩ monete. Maũndũ nĩ maingĩ nyonete gũkũ na ndokia ndĩ na ũrugarĩ mũingĩ nĩguo ndarĩ mũgwĩkĩra igoti. Maũndũ nĩ maingĩ mũno. No tũgũgĩka atĩa? Andũ maroiga ibu nĩ gĩtungati. Na hĩndĩ ĩyo wendũ no horo. Ũrĩkũ ũcio? Aya no mangĩkorwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ igũtũgũku. Ndũngĩaka moko igũrũ wa ng'ano icio. Aca niĩ ndingĩaka moko igũrũ wa ng'ano icio. Niĩ njũĩ Ngai anjĩtĩte njarie ũhoro wa a genuine God, genuine worship, God of results. That is Apostle Ibu. Ndingĩkuo nĩ kĩndũ ona kĩmwe ona kĩmwe mũrĩkia athiĩ ngarĩa nyama ngome na ũhoro ũcio nĩguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Rĩu nĩ ũmenyete nĩ ũratũrendi. Nĩ ndĩratirendi no ũnjĩrire no nĩ nyonete tũthimũ tũingĩ mũno ngaingĩra Facebook yakwa ngona na mention star 900. Marakũhũrĩra atĩ nĩ marakũhũrĩra thimũ nginya bloggers nĩ marakũhũrĩra. Nĩ hũrirwo thimũ nyingĩ mũno. Ũka no niĩ njugire ngwambĩrĩria kwĩ mũndũ ũrĩa waningĩire ndaraca tondũ ndingĩgĩtuĩka ngũtara Bishop witũ. Njoke o niĩ mĩekĩraro
ndiera ndenda gukurekereria nigetha uthie tondu ri ni wahe blessings because you need to go because menye na tiriri wewe mutongoria wa atongoria mwe a bururi exactly na you shape the opinion ya bururi so you need to go and answer ciuri cio tondu menye ni atiri kwina ndingi muno ri kwina opinion ira shape igie kanitha wa kurino obviously tia kurino othe oru ona andu acio othe marari state house gutiri andu marari oru no andu baigana na mako makirigicwo very true so we don't have anything na mundu go support mundu ri arenda ri ni amo support but ni atige gukururia ngai ho atige kurehe ngai handu haria atari mutige kurehe ngai na ni ndakwira no urekirwo na ndaria haha na ni ndramia undu ni ukuigua ni andu ingi that one was what we call spiritual error na spiritual error ri nie ingiragiria kumiaria na andu aria mena opinion mahetwo mugambo tondu ngai ni atuhete mugambo right tungiragira kumiaria ri ingiraturire iri wihia thiini wa thia ya anga ya mukurino no ru tondu ni turamiaririe ri riu mehia macio macokereire aria marabangire na aria marathiite na nigo ndakwira ngai atuiguire thatu tuta experience vifo mingi sana huko za wachungaji hao wakubwa yes because ngai ndendaga uguo na ndionire ginya ndungata ya mwathani gwitwo Reverend Maina Otisi akiugo nake ni arokiririe horo ucio ni wonire ni arokiririe muno no wi nake ru ni ahetwo horo wa kwa nake ni kuringa ni nake ru ni okuri na riu ni no kuhorera uguo o mundu ni ari mwito wake o mundu ari mwito wake riu ni turega kuya hende Bishop Kiamani turega kumucera nawe ningwenda gucokeria ngatho ni tondu uguo twathire ku uguo ni kwina mbara ingi irigite kuma igie aganga ni kuheanitwo milioni 10 na ni njui mbara no amiguire riu ino ningi no mbara irokite kai gutakina musimamo mukorogo mbere ni ndakwirire haha kanitha wa Gikurino ti umwe no wanyita o kanitha ni uri atongoria aguo na ni uri functions cia gutaru ni kanitha wako nditagwo ritwa ria Mukurino witagwo altar of elevation na tia kurino mathomaga ku na tia kurino othe mathomaga ku atheri gwitu kuihurite in fact andu matari na iremba nio aingi aria mendete Mukurino na matio hagwo no understand bare yo ndingiaga gukorwo ho tondu gutire na structures no na korwo mathura gatagati ga Kurino kugia na factions igiri kugia na andu aria ohoigiriru uhoro wa utarani wa thirikari na kugia na andu aria me thiini wa spiritual wing gutiri hinde gukarwo are you understanding Gikurino tondu ni kiingiri kugia na andu gatagati ni ga Kurino acio ri ni opinion shapers acio maragia uhoro wa thirikari mabagi na uhoro wa thirikari na kugia na ahoi arutaniri amagongona gutire nde gukagia na bara no ne gukugia na bara gukugia na bara niki ni kwaheanwo milioni 10 no andu atandatu ri nio ma registered fraternity ere rakava kindu giki kiretwo anga union ya Gikurino not all the churches only 7 at most 10 nacio nio mararia kogu kira gioka ri giku benefit yo gitigo kinyira the grassroots gitigo kinyira grassroots ikuregera haha no nacio marathire state house kwina andu matana heo onaki ndabie kuna bara cia social media tianga hena mundu reirwo mbeca ici na dana neo heno ngirigire ati angeretwe kuneto ciga na aneo nini bara icio no nginya cikorwo ciho because it is total conmanship no rujurie ni ati we ndona ta muracambithia kiugo kia Ngai neo maracambithia ugo ukawega amwe ndrona amwe ni maracambithia urakinyigiria ukaenderathiite tondu kuri ni atiriri menye rimwe sometimes una kanda mukihuragwo tondu social media no kuragikirwa andu mebiragire sometimes you are proving ati maundu maria meragwo ni mama na nikio na ithuĩ turokira tuga counter attack tumoni atiriri ti othe ni kuri nao ni kuri na matigari na ni kuri andu meoi dignity ya Ngai ni ihana atia ni tha ici mwana ciaca ngenda ndimuhoere ri ni togo turacemanirie na Moses Kuria dra approachwo hoera mundu uyu ngumuhoera anginjita gwake ni ngugithie ndimuhoere no ti muthenya tutige service no ndigitiga service o mama andu aria mateithikaga na githima kiria heanaga ndimahingire kanitha ndimere twagiaga squad kuhoera riu ngirari ku ikarite thi hau niki kari kikiu maraheirwo Ngai atangihe
But you are, you know, ni mone murato confuse muno. You are really confusing us. Niki munene witu. Tori menya ni atiri mutuhunjagiria uhoro wigie Ngai munene muno. But mwacoka rumukari, you know, Ngai ucio mwe mugakonigiri mugathi hau ningiri bara ici. Hau ni horu mamenyekanaga atiriri athirithi a mushara. What are the genuine? Who are the genuine? Ucoke muthie mu proclaim no menya atiriri kwina riri thiini wa Biblia kwina andu mathi ya kwira muthamaki uria arenda kuga. Exactly. That is the problem. That is the problem. Na nikio riu ri atendekanaga uthie gwake. Tondu wathi gwake no nginya oine rwimbo rwake. No nginya akoige ni dominion yake endaga riu agoka kundu na kerenda kuigua Ngai. Ni ni kakena hindi ya president wa bururi uyu onokorwo ti wikwo agaikara thi uguo aigue kigo kia Ngai aite maithori uguo ni kigo kia Ngai. Afidetwo ma arire uguo ni tondu wa kigo kia Ngai. Hau ni ngamenya kanitha ni acokia dignity yake. No riu tutige korwo atindi cio the president athi mutukufu rais mutukufu. Tell the president the truth. Tell him the truth. Onetho kuthi ndiramuheire ma kaya rakuire. Ndanakua. So Ngai witu arotuteithia inoda ndigatutongorie ukira Ngai uria twitikite. Ungihe chance ya kwariria atongoria a kanitha ngimera especially season ino kanitha ina bara nyingi. Wa mbere ni ngwariria kanitha-ini witu wa Mukurino tondu kunu kuondereirwo. You failed us as a church. You did a very great mistake. Ni muratuheteirie. Kabora tungiraririria atiriri maretirwo muthenya ungi tiga muthenya. Ono mothe ni mangithire. But living closing your sanctuaries on Sunday ni muroniria shirika acio president ni munene kumakira. Ni sawa ni murakeheirwo mbeca iria murakeheirwo Sunday nicio mukarea. It is okay ni muraki tone mani marahirwo. Marahirwo. Watu walitoka na nduko. Na ni sisi irarwirwo muthi. Sunday mtakuna hiyo pesa. Okay, Sunday mukera shirika yatia. Mwari ko Sunday. Aya amwatigari mukamera atia Sunday. Are you understanding? Ni ndani drauge na gutura njugite uguo. Ni president eda apostle Ibwa muhoere kana gwakorwo kwina that opportunity akuje ile madhabahu natumikia. Hau niho Ngai wako akoragwo. Ni nyumaga muciye ko gakigongona ini tothoma nawe haha Exodus 20 verses number 25 and 26. Ati kigongona ini ni ne hodire mukoraga. Lakini kwenda huko unless in fellowship sio Sunday service. Na wiga gutire thina wa guthie ku muthenya ura murathire ni gurari. Muthenya ura murathire. Number 2 murathi mucemani kwina mugatiga mucemani uria wanyu umuturite muthiuri. Ona ni kwa gutura micemanio iri muthenya umwe niki kogo kuratonia atiriri gwi gikundi kimwe kia one term na gwi gikundi kimwe gia two term. Na mundu na democratic right ya go support. Na mundu ena democratic right ya go support mundu areka atia. But as a church God has called us otherwise. Ndikiona gataru kanitha wanyu andu a one term ni meguka na mamukirwo na president no eguka na amukirwo othe waga kuhurwo niki because you are a unifying factor. No inyo ona mwe hau akiaragia ni muramenya rikio thie toro mundu akira murugamo uria akite atia. So until when ndrugire ati undu mwega undu muru ona ngiko ni andu othe ni undu muru. Na undu mwega ona ungikwo ni mundu umwe kana wage mundu wa gwika undu ucio niguo mwega. Na ni ngwira thinjiri itu haha ni ndi muhete gitio na ni muyi uguo no ndimwitigirite ndamwira ma ni murahitirie ni murekire uru butingihinga kanitha muthi state house. You did wrong. I respect you but I don't fear you. I have told you the truth. Kai nawe methungi ugiukire handu ukiuna giti. Thank you metho Mukurino. Thank you so much, man of God. Amen. Tucoke turore naku Isaiah ni hope kwina kirigiriro. Kwina kirigiriro tondu ti andu othe mathukite na nikio twerire andu kwina Ngai andu ni mone ciiko ni cigugituonia ndirikitie wa gondo mwega atiriri apostle waga uthi state house ni kena ni mandurikitie kanitha agikoni ni gwe sacrifice kafathi ashirika kwa mahothe 2,000 no ndigakuranio rigithathi na irio nini tu cia rwiga rumwe kabatonya mutunini ukuria matuku maingi gukira kihofa kinene utakaria rucio.
Toro na irumirira kiruma no ku social media ri. Yes. Tingima wow what Daro aginya athuri cia gitio makirumo guku cia. Yes, ni ngaigua ruo. Ngaigua ruo ruingi muno. Na ari korwo marokete kanitha. Na ari korwo ni Kasarani. Ithu twikite mahoya macio Kasarani. No uri warumana. Gutiri mundu warumana. Ona Uhuru ndagitu ndaragiuka micamani. Na Uhuru ndaroka micamani yothe. But Sunday guthii State House. Mothiome Monafie. Okay. Mucoke ndumiri uraigua o uria ucio wikarite therenda kuigua. Ni kurito muno. Ni kuritu. Andu aya ni megutuma ndungata cia Ngai turumwo muno. Na ni mekuhurithia kanitha wa Mwathani. Na ni matuhurithĩtie muno. Taru tusate mukuru mogano ikuno. No na inywe kiugo no kiria aria magatuma cambio ni andu matikohero orikanari. They know their hearts if they were genuine or they were not genuine. But there are errors that you committed. Closing sanctuaries on Sunday. Ta imagine mundu rari muraro githi kuhoerwo Sunday. Akore ande mathire State House. Arero ndanaroka. Ta Saimo Kende igwira kiuga ati wene guthite kwa mutungatiri wake ni athire. Ni aro. Kayo tari ndurabangitwo hinde inene. Asa. Ucio ni ndurabangitwo within maybe 1 or 2 weeks there. Tondu thimu nyingi irahuranirwo kuma Wednesday. Kuni it was around 1 or 2 weeks. Yes, ni kaundu gatanabangwo hinde inene. Na ni kio urona kena bara nene muno tondu kwina kindu kirahihinyagwo. Na afangie na kiria manakenda ukiria. Na afangire ni magiturite oro uguo. Ni no ni nda icio kai itahunaga. Twe kigo kia mwihoko tukirikiriria. Ona ni ndire no utuhe. Nebosa abete vio. Nebosa abete vio. Kinyerekire. Tuinyerekire muno. Tugwika atia? Eno ni tusabite muno. Ai ni tusabite muno. No ru nake Ngai mwene ndini itu ya Gikurino no agatuteithie tucokie dignity ya Mukurino. Ati Mukurino uria wonekanaga uguo eno ni ndungata ya Ngai. Na kamenyeka na kiremba kia resign yothe. Na kiremba kia resign ya uthingu ya utheru na ya representation ya kingdom ya Ngai. Thaici iremba cia hanire cia biashara. Ati mundu ona kena kiremba koneka yo mukoro ngiuroka haha. Tui hindi tugubangira okakara. Wona Mukurino nikionaga nie nginya kora icio ndikiraga nyendaga guikara uguo no ndanyita microphone uguo mundu ne kumenyekana ndi ndungata ya Ngai ndahoera mundu uguo ndamugira guoko gwakwa uguo results ni cikuonania na nima mundu tikakara mundu ni ndungata ya Ngai. Koguo ngwenda kuga on behalf ya kuria githomo gitu gicambitio I take it upon myself as an authority of this church. Tokero ringi nigetha woyo na kamera haria wiki hari uguo. On behalf ya andu aria othe maturikite na andu aria othe maturitwo nie Apostle Ibua Kayole tondu Mukurino ndiri Mukurino. I am saying I am sorry. That was uncalled for. That was wrong. Na thina tiguthi State House. Thina ni the formula iria marahuthirire. I know ni turamuhiteirie ta kanitha wa Kurino no ni ndahera ni tarari kuo because ni githomo gitu gicambu. Acio marekirio guo ri kuyo kone Ngai uramutumite kuo ri si tutaona tu. But those who went there mimi ninaona kuna shida. Izwe kanitha witu tumenyaga muraika wa gikua cera. Izwe gitu gigwitu na ane mekumenya. Izwe gitu tumenyaga muraika wa gikua cera kwena muraika wa magetha. Na riu ruhio ni ruharuruku rwa kugira atongoria na thijire cio nene because they did wrong. Ono kona mukiri tufesha tu ndamwira ta mwana wanyu kwa anga kuna kitu ninaona hapo, kuna kitu ninaona hapo kwa anga. Na no icigo cia munabii si confirm ago si heana go wira cia hinga. Nini ndirona ikuo guku cia thijiri tondu they did wrong. Maronirie ciana atia kanitha ti undu munene. Maronirie ciana atia kanitha tuthiaga mundu atari na fomu. Tuthia kunyihia mathaa. Mukera ta ciana ici ciende kanitha na ikoro we uragire kaundu ga State House urahinga kanitha we urathie. Are you understanding? Ciana ici ri kwina rwimbo ngugutumira na undeke ndiru-ini. Ni kundeka? Na rina gwatiriri guthaitha thuri na thaithia atumia na anake na iritu na ciana
Muigwe inyuothe ati Jehova wiru na kigongona. Kenjokereria nginyine wega 142 nyimbo cia roho mutheru nigu wenda gukuruta karwimbo gaka nigetha ukende muno nawe. Nguthaitha thuri na thaithi atumia na nake na iritu na twana muigwe inyuothe Ngai ndendaga itheru na kigongona athuri othe na atumia na nake na iritu Ngai ndendaga itheru na kigongona. Rutai andu othe na murute ciana cianyu ciothe ona aria magoka othe merwo ati Jehova wiru na kigongona athuri othe na atumia na nake na iritu Ngai ndendaga itheru na kigongona. Gitumi kia wiru wa nabii na maithori ni ati igongona ria Jehova ritikana tukanio na ria ngai cia miti athuri othe na atumia ina nake na iritu Ngai ndendaga itheru na kigongona. Githe Elija ndaturire irima miaka itatu na meri itandatu ena wiru ndakarutire ngai cia mahiga igongona athuri othe na atumia ina nake na iritu Ngai ndendaga itheru na kigongona. Shadiraka na Meshaka mena Abedinego ni emeneanire maikio riko ni wiru wa igongona ria muhianano athuri othe na atumia ina nake na iritu Ngai ndendaga itheru na kigongona. Ona Danieli oigire na ngoro yake thĩinĩ kaba gũikio irima ria mĩrũthi gũkĩraga rũrĩrĩ igongona rĩake athuri othe na atumia na nake na iritu Ngai ndendaga itheru na kigongona. Jesu aregire gũturia andũ ahoe mũcukani Jesu akiuga ihaki na igongona arutagira Ngai uria wi ciugo imuoyo athuri othe na atumia ina nake na iritu na ciana Ngai ndendaga itheru na kigongona. Thikiriria hana ndukahure ruhi mwihitwo ria Jesu ehitithirie ahunjia ke ni ati igongona ni kenjokere ringi na ndukahure ki onjiterere wega mwihitwo ria Jesu ehitithirie ahunjia ke ni ati kigongona kia mwathani gitikana kwa gikondithu makionaga mwihitwo ria Jesu ehitithirie ahunjia ke ni ati kigongona kia mwathani gitikana kwa gikondithu makionaga mwihitwo ria Jesu ehitithirie ahunjia ke ni ati kigongona kia mwathani gitikana kwa gikondithu makionaga athuri othe atumia na nake na iritu na ciana Ngai ndendaga itheru na kigongona. Riu cokia giki nigetha uthie ithuĩ Shadraka na Meshaka na Abedinego hĩndĩ meru mainamire mũhianano kurega maregire. Very true. Magicoka o maigĩte matigwĩthahia na irio cia mũthamaki to nĩ moĩ Ngai wao no ahote na gũtuĩkaga atĩ thikũ nini makĩoneka mena difference na andũ arĩa marĩaga nyama. Exactly.
Andũ ta Daniel mathia nginya irima-inĩ rĩa Mĩrũthi. Yes. Nigetha mahote kũrũĩrĩra kĩgongona gĩtigathahio. Kaĩ andũ acio mathire kũ? Twĩ haha rĩu. Nĩ ũmwe wao rĩu. Nĩ niĩ rĩu ũmwe wao. Jekuni. Jikunarina. God will raise a generation ĩrĩa ĩtagakuo nĩ maũndũ na iũndũ, and I am proud to be one of them. Niĩ nditongoragio nĩ mbia na nĩ ndongoragio nĩ Ngai. Anabii arĩa mathiaga makera mũthamaki na wathiĩ mbara-inĩ ũkũhotwo meha. Nĩ ithuĩ rĩu tũroka tũkamwĩra mũthuri wĩiguithania na kĩrĩma gĩtigagũthura. Wĩiguithanie na kĩo kũhe ũndũ ũngĩka. Kũhe ũndũ ũngĩka thaa ici rĩ, wĩiguithania na andũ aya president. Wĩiguithania na kĩrĩma gĩkĩ. Ona inegene rĩrĩkuo nĩ acio acio maranegena. Ona inegene rĩrĩkuo nĩ andũ acio maranegena. Rĩrakuonithia atĩ ũguo acio marakwĩrira tiguo. Rĩrakuonithia atĩ gĩkundi kĩa andũ 2,000, 3,000, 5,000 kĩu kĩrarĩ kũu gĩtirũgamĩire mũrũgamo wa andũ milioni 7. Koguo ũguo marakwĩrire nĩkĩo maranegena tiguo aya maroiga. Na nĩkĩo aya maranegena tondũ ũyũ aya marakwĩrire ti ma. Na magakwĩra ona mena nguo ciao cia thĩnjĩri na iremba ciao matinakwĩra ma. Yes, that is the truth. No ũrahunjia ũhoro wa Mwathani. Nĩ ndĩrahunjia ũhoro wa Mwathani tondũ gũkũ ti story ngũgĩũkĩte gũgĩkĩaria. Nino ndaratungata na ngũgegeja kũrathime mũno kuma rĩrĩa wokire gwitũ kanitha-inĩ na tũgĩka show na andũ aya aku nĩmetĩkĩrire nĩmandũmĩire thimiti nĩmandũmĩire mũthanga. I cannot count it as a loss. Ujio wako ulikuwa wa baraka na harĩa wokire ũgĩkora kwĩna tũtahũrĩte plaster mwena wothe wa kĩgongona. Gũtirĩ handũ ũthiaga Ngai akagũka. Koguo ndũnjĩte rĩngĩ gĩũke baba. Mwena ũcio wa mathabahu nĩ tũhũrĩte plaster tũtigĩtie gwĩkĩra kĩgongona kĩu mũgeka which is about 50,000 tondũ niĩ ndĩraugire gwakĩra Ngai a church with a class. A church wĩra wa Ngai ũheo gĩtĩo. Wĩra wa Ngai ũheo gĩtĩo. Kanitha witũ wa Njirũ andũ marĩũkaga gũthoma naguo guo. Gwaka kanitha itekĩte harambĩ na gwakĩra Ngai kanitha wĩna standard and class. Rĩu kĩgongona tũtigĩte gwĩkĩra mũgeka around 50,000 na matawa then tũhũre plaster mĩena-inĩ. We still need mũthanga rori ĩmwe tũrenderio 32 nĩ tũrabatara thimiti ũroka na kĩndũ around 850 no ndĩraigua nĩ ũrongererekire. Nĩ tũrabatara wĩtagwo atĩa fubi na icio what have you. So that's where we are and we are trusting God. Angĩkorwo kũrĩa ũkinyĩte ndũkinyĩtio nĩ harambĩ ona kũrĩa tũgũthiĩ Ngai nĩ egũgũtũmanĩra. Ngai nĩ ekũndũmanĩra. Mũndũ ũngĩenda gũtambũkĩra thimo kĩu ndũgĩtũhe namba. Mũndũ ũngĩenda gũtambũkĩra thimo kĩu namba ya apostle ya thimo nĩ 0713 111 062 0713 111 062 0713 111 062. Namba ya M-Pesa nĩ Ibrahim Karanja Mwimenyi. Allow me to say this. Niĩ Ngai anjĩtĩte ndĩ mũkũrinũ no anjĩtĩte hunjĩrie andũ othe a Ngai. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mawatho marĩa makoragwo makanitha-inĩ ma kũrinũ gwitũ tũtirĩ. Gwitũ tũtirutaga iratũ tũkĩingĩra kanitha. Gwitũ tũtikoragwo na mwena wa athuri na wa atumia. Ithuĩ gwitũ atumia na airĩtu arĩa matehumbĩte iremba matiohaga itambaya. You come as smart as you are. Mwathani angĩkwarĩria wohe ũgakĩoha. Mwathani angĩkwarĩria wohe-rĩ tũgakĩrorania kana nĩ Ngai wa kwĩra kana nĩ ga pressure ga gũtindĩka wona ũhithe kĩremba. Ta kangĩ karagwetirwo nĩ mũndũ ũngĩ ira. So that is it. I want people to understand my calling. Nĩ njĩtĩtwo ndĩ mũkũrinũ no hunjĩrie andũ arĩa bamenire gĩkũrinũ. Na hunjĩrie andũ othe. Nĩkĩo igua ngĩtwo apostle wa watu wote na Ngai nĩ mwĩhokeku. Yes. So thank you very much, asante sana. Karibu. Nĩ ngwĩra CEO wa Finder nĩ ũrabatara thimiti. Nĩ ngũkena mũno. Nĩ ngũmwĩra. Nĩ ngũkena. Na mĩgũnda ĩyo nĩ wamĩrathimire na ndĩrakwĩra yothe nĩ mĩgũre tũtigĩtie oro kĩa kĩmwe hau ũguo. Ona kĩo no gĩgũthiĩ. Na ĩkorwo hau ũguo nĩ kwenda kuoya mũgũnda ũyũ mũrathime nĩ Mwathani. Na in fact kĩa mbere kĩa mũgũnda ũcio kĩ hau. Wow. A very beautiful mũgũnda mũthaka mũno. Yes. Already 660 ũrathimo ĩyo tũragwĩkĩra hau ũguo na nje maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Tũgĩtũtigĩre kĩrathimo. Mwathani tũrathime no twĩke wega. Ihinda nĩrĩo rĩtũmaga maũndũ mothe mamenyekene marĩa mega ona marĩa moru.
twita ciana ciaku nĩ ngũrũgama platform-inĩ no mwathani njuge wĩtĩkĩre gũtũrekera mehia mothe maratumire tũcambithie rĩtwa rĩaku mũthenya wa ira ona itanathiĩ kuo na arĩa angĩ matanathiĩ kuo nĩ twahera mehia marĩa maronekire nĩ andũ arĩa marathire kuo tũiguĩre tha mwathani na wĩtĩkĩre Jehova Ngai gũtũtongia na gũtwĩka wega. I pray amongst akũrinũ arĩa megũcokia gĩtĩo gĩaku Ngai ũndue ũmwe wao gwakĩre kanitha mũnene ũhe andũ aingĩ na ũhe gĩtĩo bũrũri-inĩ ũyũ atĩ athamaki a bũrũri matigatwĩtaga State House rĩngĩ nĩ marĩũkaga kũrĩa tũhunjagia Ngai magaturia maru tũkamahoera nawe ũkamonekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Thank you very much, asante sana. Ndũkĩrathimithie my followers. Marathimithie mwathani tũrathimithĩrie andũ aya aitũ a Mũrio family na andũ arĩa othe matũbuataga magatwĩkĩra kĩrathimo nĩ maheaga thimiti nĩ mahete mũthanga nĩ masupportĩte wĩra waku mũno Jehova ĩtĩkĩra kũmarathima ona arĩa angĩ Ngai wa matu-inĩ matarĩ meka ũguo magĩka ũguo wĩtĩkĩra kũmarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Stella nĩ anjĩrire ngũgeithie bũrũri wa UK. Baba Mwangi kutoka US alisema nikusalimie. Tuko na msichana anaitwa Winnie kutoka US alisema nikusalimie. Tuko na mama anaitwa Waithera alisema nikusalimie. Tuna Mam Jane Moita alisema nikusalimie. Nĩ nĩ ndometwo ngeithi Jehova utumitwo moko matheri kana no kunjira urajira aciari tarĩrĩ itirĩ kanyamu no nĩ ngwĩra Stella nĩ akwendete mũno mwĩra njikie kanyamu. Stella UK fanya kitu hapa nikushie. Asante na rĩu wega wa mwathani tu Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogene na hingo ciothe tene na tene na thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia na ithuĩ rĩu na tene na tene. Amen. Shalom shalom. Amen. Thank you. Murega njĩtagwo David Ndogo na nĩ CEO wa Fineland Properties Limited tũramũrehera project ĩretwo Genesis Estate Project. Ona ingĩona ta waikara Ngai no ũgoka Kristo augire nĩ thĩ gũtũthondekera ũikaro na warĩka ũikaro ũcio nĩ agoka gũtũiyĩra atatũgĩrĩte rĩ ũyũ mũgũnda mwega ũyũ haha ũke tuikare haha ũke wake your retirement home mũciĩ waku akĩra aciari aku na wĩikare na thayũ gũkũ rĩ nĩ kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC na niĩ ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwa Fineland Properties Limited kũrĩa tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona nĩ maũndũ marĩkũ wona gũkũ? Wa mbere gũkũ ndona kũndũ gũkũrũ kũndũ mũndũ angĩaka retirement home mũndũ angĩakĩra aciari ake na mũndũ angĩgũra thũgũrĩ mũgũnda ũyũ akawendia. Asante. Kwĩna maĩ kwĩna barabara kwĩna thitima o ti mũndũ wakĩte na gũkũ rĩ nĩ Kĩharo constituency. Eni gũkũ nĩ kwanyu nĩ kwa guka wanyu kwa Njoguo Kĩharo constituency wĩgũrĩre broti cia mũigana wa 50 by 100 at 660,000. hũra thimũ ya Fineland Properties Limited 0768 88 99 23 ũke wĩgĩre mũgũnda gũkũ onawe ũkorwo wĩ amwe arĩa magatarwo marĩ na mũgũnda gũkũ na tũmere atĩrĩrĩ ona ũngĩona Ngai ta aikara no agoka. Asante. Mwetere no ataragĩũka rĩ ũyũ ũyũ mũgũnda ũyũ tĩri. Thank you. Asante.